Stesheni ya Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV tuoka na mohoro ma thaa 10 na njĩra ya matemo tukumenyithie ũrĩa bũrũri ũikaire gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina tukianjĩrĩria munini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ nĩ hahũrĩtwo nĩ magavana arĩa marauga metereire ũteithio kuma kũrĩ thirikari nene wa kũng'ethanĩra na mogwati ma mbura ya El Nino o rĩrĩ mabatie kũhũthĩra kĩgĩna kĩao kĩa hinahi na kũrekereria kĩenyu kĩa bajeti yao kũhatũra arĩa mahatĩrĩirio nĩ mũiyũro matũra-inĩ. Maya mahanĩkĩte thutha wa atongoria matiganĩte gũkorwo magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũrutithia wĩra mbeca iria kaunti na thirikari nene yeranĩire igũcokanĩrĩrio kũng'ethanĩra na mogwati ma mbura ya munĩko. Nĩ atugĩtie arĩa makoretwo magĩthukĩra thirikari ũteithio wa gũkinyĩria arĩa mahatĩrĩirio nĩ mũiyũro icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. I want to thank our development partners and humanitarian agencies for the support that you continue to give the people of this country in intervening at this very difficult time. I wanted to make a clarification because it's important that we do so. During our last consultation, we did agree on a coordination framework between the national government, the county governments, and our development partners. And we did agree that the county coordination teams that are co-chaired by the county commissioner and the governors will be the forum through which to channel help. We did appeal to our development partners to upscale their level of assistance, and I am grateful that it continues to flow. We did commit as national government to set aside funds for this situation. We did appeal to the county governments also to consider funds for this intervention. However, there has been some county governments have been waiting for the national government to give them money for this intervention. That is not the case. The national government will provide funds through the county coordination teams. The partners and humanitarian agencies will do the same. And the county governments do the same. We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are yet to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. They are expected to use emergency money within their financial provision and to reallocate money within their budget to intervene for the people that they govern. I therefore want to thank many county governments. We have seen very serious intervention in the county government of Wajir, Mandera, Garissa, Kwale, Busia, where county governments had set aside funds to complement what the national government and the development partners are doing. I want to urge and request other counties to do the same within what they have from the shareable revenue, the emergency component, and whatever else they are able to reallocate to commit funds to assist victims of flooding and to see what other interventions that they'll make. As a national government, last week we released 2.4 billion Kenya shillings as an initial injection into the effort, and will continue to inject more as we proceed on. Tugithie na mbere na riboti icio cia mũiyũro makĩria ma bamĩrĩ 30 itũũra-inĩ rĩa Amatu Kĩanjahĩ tigania ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Meru matigĩtwo matarĩ ũikaro thutha wa mwaraho wa maĩ maumanĩte na mbura ĩrĩa ĩraura kwarahĩra mĩciĩ yao. Kana aikari acio arĩa maraikara kana marakaira thirikari ya Meru na ya bũrũri cimateithie maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, kuona ona cioro ciao nĩ ciarahĩirwo na ingĩ nĩ marĩkĩtie gũthamio kwao. Ona kanitha ithatũ mwena ũcio itirathiĩka thutha wa mbura ĩrĩa yurĩte ciumia 2 rĩu kwaraha kuo, na ona mĩgũnda yao nĩ mĩarahĩre na rĩu ona marĩ kana ona arĩa mathamĩte kwao marahoya ũteithio wa irio na neti kwĩgitĩra rwagĩ rũrĩa rwĩhĩrĩirie mwena ũcio. Mai nakuya inamomoa poma sote hata manduka pana inamomoka
Sasa sisi tutena mtu wa kusaidia. Tunataka mkubwa wetu. Tuko kwa maji siku 5 na ilikuja kama Monday mpaka kwa leo. Na tuko kwa Sinda hapa Kianjae juu ya hii maji. Hali kumeharibika, mashamba yetu yote yameenda na maji. Watoto wote wanaumia maji. Choo zote zimejaa area yetu. Nyumba zote zimeingia na maji. Hatujui ni wapi tutaweka watoto wetu. Hata umbu inaweza yani tunaumba hata na umbu nini. Lakini sasa hiyo pesa mnasema atilitengwa kufanya ABCD ni mambo ya uongo. Ilitengwa au ni wananchi wako hapa. Kuna pesa mwenyewe imetengwa kweli? Hakuna pesa imekuwa imetengwa kufanya kazi. Ingekuwa imetengwa na wanajua maji na kujanga inaja hapa hivi inatoka na choo. Hiyo hakuna pesa ambayo hakuna mpangilio kama mimi nimeona kivyangu. Tugitigana na cia mwara ho tumurike cia maguta kuria mawakiri a muonjoria Anjeri uria ukuruhanitio githiururi-ini gia thuguri ya maguta ma ciringi bilioni 17 maugite Njeri ndaraigua wega na nikio atanahota gwikinyia mbere ya kamiti ya hinya wa kuhuthika. Abunge monekete kurora kuone ikinya ria riboti ino makiuga wona Njeri athie na mbere kungathiria cikaro ciao ni makuruta watho wa kwenda aikio ngono. Njeri akana agiritanitio kana arabatarania kuheana utheri makiria wigie murigo wa maguta ma bilioni 17 uria ucungiriirie ngucanio gatagati ka muonjori ucio na thirikari. When the advocate says that they said Anjeri is immobile, he says that she's unwell and immobile. Someone who is immobile believe that must be maybe hospitalized. You have any evidence to support that or even medical indicate that she was attended by the doctor who recommended that she could not attend to this particular committee, or just a mere letter from the advocate? Perhaps you shed light on that. They read the letter. As far as I'm concerned, I think there's a general a different opinion here. I also think that it is good the APA seems to come and tell us the type of documents they have, whether genuine or whatever it may be. Senior members of KPA. On matter security, I think Anjeri did not mention through the lawyer any issue to do with security in this letter. She talks about immobility. And in any case, the committee is aware that Anjeri went to the DCI on her own. She left, she even did press conferences, and she has not needed any further security to move to all those places, even do press conferences. Nayo komishoni ya kuruira ihoto cia andu bururi-ini ni cakaite ni wongerereku wa wagarari wa ihoto cia andu bururi-ini thengia ya makinya maria thirikari ya Kenya Kwanza ikinyukitie kugitira ihoto cia a Kenya. Mamwe ma maria komishoni ino yamukirite ni hamwe na njuragano na kunyitwo migwate kwa andu ni andu mekuirwo gukorwo mari maabitha ugitiri, uici wa mahiu, utoi, kuhamurithio kwa andu kuma migunda-ini iria iri na ngucanio gatagati ka mangi. Akirekereria riboti ino kirigite wa commission ino Roselina Dede augite hari bata thirikari na nyiti itemi angi gwikirira hari kugitira ihoto cia Kenya hamwe na uigananu bururi-ini. The commission commiserates with the families of those who have lost their lives, reiterates that the right to life is sacrosanct and one that needs to be respected by all persons. Where it happens, thorough and conclusive investigations need to be carried out. The Commission sustains its call for the criminalization of enforced disappearance and the ratification of the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. The Commission reiterates its call for the full operationalization of the National Coroner Service Act as to support investigation on deaths caused by violent criminal acts, extrajudicial killings, or deaths in custody. Minister wa urimi Mithika Linturi na haya ni tamasha 10 cia kuumia bebe kaunti ndi nandi imwe ya kaunti ikuragia bebe na gitokine macishine ikwehereria arimi hathara ya monaga riria bebe ciao ciaga kuuma wega uguo igathuka.
aigirĩria arĩmi marĩ maana kũgetha mbembe kaunti-inĩ cia Uasin Gishu na Trans Nzoia, Vihiga gatagatĩ ga kaunti ingĩ kũrĩa kũrĩmagwo mbembe na gĩkĩro kĩnene. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbembe icio ithũkaga thutha wa kũgethwo. Arĩmi thutha wa kũgetha manĩkaga mbembe ciao riũa-inĩ no rĩmwe nĩciagaga kuma wega ũndũ itangĩthĩo, ũndũ ũrĩa ningĩ ũrehagwo ũgwati wa thumu mũthemba wa aflatoxin. Thĩna ũyũ waya gũthira thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi kwanjia kũhe arĩmi a mbembe macini cia kũmithia mbembe iria marĩrĩhagĩra thogora wa thĩ. Mahindi itakaushwa na shilingi 70, 70 shillings per bag ndio itaenda, tutakauza 9. Hii dryer umezindua siku ya leo in 3 hours inatoa moisture kutoka 26% mpaka 13% in 3 hours only. Na ni katika round moja ya Itu irĩmi menderie thirikari mbembe kũhĩtũkĩra rũhonge rwa irio nyũmũ NCPB handũ ha gũciga metereire marĩhi magacĩre na rĩmwe makaga gũkinya harĩ arĩmi maratanyĩte makinye. Na tuko na pesa ya kununua mahindi kwenu, lakini mwajua ya kwamba serikali haiko kwa biashara ya kununua mahindi na kuuza. Iko bilioni zile tumeweka za kununua mahindi ni kwa yule mkulima asikia akona pressure, hawezi kuvumilia, hawezi ngojea. Ndio tunakuambia usiweze kutapeliwa na wale watu wengine. Peleka mahindi yako hapa kwa NCPB ulipo na shilingi 4,000 within the next 72 hours ili uweze kwenda na mambo yako. Mbembe nĩcio irĩagwo mũno bũrũri-inĩ, ikĩrĩo na njĩra ya mũtu kana gĩtheri. Thirikari yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũra ũrĩmi ũyũ njeki na njĩra ya kũhe arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ nĩguo magetha magacĩre na mũrĩmi atigwo na mbeca mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Egio Mũcoki nĩ riboti onao aikari a itũra rĩa Gĩthũcĩ wodi-inĩ ya Umande kaunti Laikipia nĩ makaire thirikari ya kaunti ĩyo ĩmathondekere barabara kuona nĩ maratangĩka mũno nĩ mĩthiĩre makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura. Mateta maya meyumĩrĩtie thutha wa mathiko mamwe gũcerithĩrio mũthenya wa ira kumana na barabara gũthũka na gũcũngĩrĩria aikari gũkua mwĩrĩ kwa makĩria ya kilomita 2. Kimera-inĩ tũrĩ kĩa mbura nĩrĩo barabara nyingĩ matũũra-inĩ itenderaga na mũno kũrĩa gũtekĩrĩirwo ũthii wa na mbere, na ihinda rĩrĩ nĩrĩo aikari mamũrĩkaga ũtongoria wao nĩ kwaga gũkinyanĩria tabarĩra cia bata ta waki wa mabarabara. Itũra-inĩ rĩa Gĩthũcĩ wadi-inĩ ya Umande kaunti-inĩ ya Laikipia, ũthũkangu wa barabara ũcũngĩrĩire gũcerithĩrio kwa mathiko mamwe mwena ũcio, aikari makĩmũnena na gũkua mwĩrĩ kilomita itanyihĩire 2, ngari ĩremetwo nĩ gũkinya kaburi-inĩ. Ngĩtarũrĩria maithori makwa mũthenya wa ũmũthĩ, ciana ciakwa ngĩkorwo ngũcoka gũcikuaga ũrĩ na wĩ wĩra-inĩ na nĩ ngwandĩkĩte rĩ, ũreka atĩa baba, ũreka atĩa ta njũthĩria mwena gavana. Turore kũndũ gũkũ nĩ ũheanĩte irĩko nyingĩ na irĩko iria ũheanaga ndũhingĩtie. Nĩ twagũrire barabara na mbeca citũ cia mĩhuko nĩ ũndũ wa ndaraca kwaga gwakwo, nĩ ũndũ andũ matingĩhota kũringa, na ningĩ ona barabara ĩyo na twamĩgũra ndiacokire gũka gwakwo, ona ndiokire gwĩkĩrwo maramu. Aikari marauga atongoria matũire mamereire gwakĩrwo barabara ĩno, ĩndĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo, kĩgirĩko kĩao gĩkĩyumĩria makĩria rĩrĩa kwaura. Tondũ akorwo piũ nĩ tũhetwo atongoria rĩ na magetĩkĩra gũtũrutĩra wĩra rĩ, ũguo twakua mwĩrĩ tiguo tũngĩkua. Niĩ ũndũ tiguo ngoragwo, nĩ ndĩthambaga ngathera, no rĩu ndĩrethamba ndĩthambĩre kĩ na nginya ngũcoka ndĩthambe njoke harũkio kũ o ũcũrũ-inĩ ũcio tondũ nĩ ũcũrũ. Marauga ũthũkangu wa barabara ĩno ũcũngĩrĩire gũtharara kwa mĩhang'o mĩingĩ, ĩrĩa nĩ hamwe na kũremwo kumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ. Na matũra marĩa mangĩ mothe nĩ makĩtwo barabara, rĩrĩ no rĩo rĩtahutĩtio. Koguo nĩ tũkũhoya mũno ithuĩ tũke tũthondekerwo barabara ici, tondũ thĩna ũyũ tũrĩte kuma tũrĩ andũ anini na rĩu nĩ tũkĩnehehire, nĩ tũkũrire, tũtingĩtĩkĩra ningĩ twĩtĩkĩre gũikare o ũrĩa gwaikarirwo nĩ andũ a tene. Marauga wona maga gwakĩrwo barabara ĩno nĩ magũtabania mĩrũrũngano o nginyagia rĩrĩa kĩrĩro kĩao gĩkaiguo. Na rĩu rĩ tani mũkũrũ ũguo rĩ mwana ta ũcio wakwa akuĩtwo kĩndaya ũguo na njara rĩ, na gũkũ nĩ twathurire anene rĩ na membunge rĩ, nĩ mbunge ya mũthemba ũrĩkũ tĩkaba tũkĩmabute twĩkĩre andũ arĩa maratũthondekera barabara. Rĩu barabara ĩno ĩtũrenda ĩthondekwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.
Thegio Karithi andu eri aria marekoirwo kuraga afitha umwe wa borithi aumagaritie igeranio mwena wa Siaya thiku igiri hetuku ni moragirwo ni maafitha borithi kiroko kia umuthi kuringana na komanda wa borithi ya Siaya Clet Kemboi borithi marakunyeirwo ni muingi kuria ekuirwo ya marehithite na kwerekeria borithi muciini umwe na thutha wa borithi gwathana mahingurirwo niho ekuirwo ya marambiririe kurathukiria maafitha borithi rithathi miciga iria yatunyirwo maafitha aya borithi ni mioneku nyumba-ini iyo na oho mahithukira kana maafitha borithi mahithukia mabanga na migui iria irekuirwo niyo ikoretwo ikihuthika kwagagia aikari maafitha aya riu marethana na mwene nyumba ino uria kuratuika ni ahotire gwithara na waka respond to that shooting. Eventually 2 suspects were neutralized. We are yet to confirm the identity. Uzuri, we have one suspect ambaye bado atatusaidia kutambua wale wengine. Katika ile investigation yetu ile preliminary tumeangalia kwamba ili kama a syndicate ambaye they are operating towards maneno ya radicalization, maneno ya terrorism. And we want to thank members of the public who have been assisting us in this operation by sharing information. That information was very valuable and it has assisted us to secure. Also, we have recovered the 2 firearms which were taken from the police officers. Uguo niguo kuhana gukinyiria ithaa riri no riu gutuitwe ya mohoro wira gutigirira ati ni akumathira magi maingi maria megukinyira raya wona ciihanda thaya Inooro hwaini na Inooro thaa 3 hindi yo ugukorwo na murioki wa mucoki na gathoni wa njihia na umuthi kuri na tafarira ya ndurumeni tugukorwo tukimurika maundu maingi mege maine na budget ya bururi no kuma haha gugutwara mwena uria ungi kuria mbutu ya mwigangaro nayo ihariirio wega ni nanie njitagwo Harun Jeroge.